maracoka kuo na ithuĩ nĩtwamenya tũgũcokeria mũgathe mũno mũtongoria wa bũrũri ngatho nyingĩ mũno tondũ andũ nĩmanegenete harĩa kĩambĩrĩria-inĩ nĩguo no nĩagĩtũrutĩte haraihu kengĩoe kanya gaka ngĩgeithie roreri othe arĩa othe akĩrĩa harĩa marĩ na Mzalendo na ngĩmere karibuni sana kwa ndereti ĩrĩa tũgĩkorwo twĩ nayo nĩguo na nĩngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa maragĩtũma message ciao na mara contribute tondũ tũtikiuga tũrĩ ega igana kwa igana nĩtũtiaga handũ tũgwĩka atĩ nĩguo na tũgagĩthiĩ tũgakĩrũngwo na tũgagĩcoka ũrĩa kwagĩrĩire nĩngoretwo na kiumia kĩega kuma hĩndĩ ĩrĩa twagĩtiganie nawe haha wakana karĩa kangĩ gathiru nĩguo na ngakorwo na andũ aingĩ marakiuga Mzalendo nĩrathiĩ na mbere nĩthiĩte wega nĩguo na ngĩkwĩra nginya he mũthuri ũngĩ nake nĩakorwo na mũkawa na haha wa Ngigĩ akĩnjĩra ndioigire na nĩma nĩndathiĩte wa Ngigĩ etagwo thome rĩngĩ na rĩngĩ kũmũtamba nĩguo ũkorwo wĩ kũrĩ ũmwe rĩu mĩkawa ĩno kaingĩ wonaga rĩngĩ tũgĩthiĩ no menya kaingĩ nĩ ũndũ wa ndiũ kana njĩthangahambũ mwangau no nĩgĩtheke ũrĩa wa Gatũndũ twathire kũingĩra ũkaingĩra handũ ũgĩkora Mzalendo ĩkĩrĩtwo nĩguo na rĩu nĩ wega gũtambũraga andũ acio wa Gatũndũ no maririkanaga nao nĩ maratwĩrorera no maratwĩrorera no magĩkĩrĩte nĩguo na atĩranji tũkiuge Mzalendo nĩthiĩte wega tũicokerie Ngai ngatho nĩ thengio na nĩ kwenda John Mo nayo gĩthondeke mũsafara wagĩthiĩ gũkĩ meet kwaranĩria na Wanjikũ kũrĩa macinani na makĩone John Mo athiri ũndũ ũngĩ nĩ andũ aingĩ magĩkoretwo makiuga no makĩenda gũkorwo makĩnyona na nĩ wega rĩrĩa tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ ngwĩciria rĩrĩa tũgũcomoka ũguo rĩ ona mũndũ ũgwĩtwo Mwenda no tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra nake tũgĩkorwo tũgĩthiĩ mũsafara ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo tũgĩcokorwo tũgĩcemania na Wanjikũ ũyũ ũkĩrĩ kũrĩa macinani nĩtũgeteire mheshimiwa kuma kũrĩa mwena wa Cianda ward kũrĩa mwena wa Kĩamba wĩkĩrĩte ta Joshua na Joshua nĩ ũmwe wa arĩa hau kabere marakĩreganaga na riboti ĩno ya BBI na yũkorwo agĩkinya thĩinĩ wa studio ici kana gũgĩkorwo kĩagarũrũke andũ aingĩ nĩmekũgarũrũka rĩu na andũ nĩmarahenetie Wanjikũ mũno kahinda marahenetie Wanjikũ mũno na Wanjikũ ũrĩa ũrahenagio no ũrĩa tũraria rũrĩrĩ rũrũ tũraria na ũndũ ũrĩa mũru mũno ndĩronire ũrekĩka nĩ tondũ wa mbere tũtireragwo ma na andũ mageria kwĩrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ĩno nĩyo njĩra makamũkararia na angĩ magakorwo handũ ha kũnyitanĩra nake arĩa maugĩte nĩ njeci yake mathire kũmũhũra na ndanoiga haha hĩndĩ ĩngĩ tũikarĩte haha ngĩkwĩra mũtongoria wa bũrũri ndarĩ na bata wa gũthurwo gĩtĩ tondũ ndikuona mũtongoria ũcio wa bũrũri tagũthiĩ kũrũgama gĩtĩ gĩa Gatũndũ MP nĩguo atuĩke prime minister no andũ nĩ ũndũ wa gũthũkĩrĩria mayũka na maũndũ maingĩ makiuga nĩ gĩtĩ aretherwo tũtingĩthura ona angĩenda gũcoka gĩtĩ kĩa president no acoke no kahinda gaka rĩ ndarĩ tũtirĩ tũratua makinya macio reke twambe tuoe kĩrĩa kĩraingĩrĩrwo metha igũrũ nĩguo macio mangĩ matua na kĩ tũkarĩrĩria thutha nĩ ndĩronirie andũ angĩ handũ hangĩ tũyo ndamoria atĩrĩrĩ andũ nĩ maitho matarĩ mona mũndũ mũhingĩku maitho rĩ agĩthiĩ na njĩra ya marũa ndarĩ gĩkenaga ũkumĩte Nairobi ũgathiĩ na andũ college nginya Nyĩrĩ nake mũndũ ũngĩ anjũria atĩ mũteithagia na kĩndĩramwĩra no ona gĩtumumu no kĩrĩonaga na ndarona nĩ rĩguaga baida na akera andũ barabara ĩno nĩ njega nĩguo rĩu koguo rĩ reke maũndũ marĩa mekĩkĩte na tũgĩtua kũhũra mũndũ rĩ tũkamũhũra na tũkoiga atĩrĩrĩ haha na haha rĩ nĩho atekĩte haha na haha rĩ nĩho atekaga wega no ũngĩhũra mũndũ mũhũrĩte kĩburucio ndũndio rĩ ona ndamenyaga ũmũhũrire hana ndamenyaga ũmũhũrire mahĩtia marĩkũ nĩguo thengi mũno makĩria harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ tũkĩna mũndũ ũgwĩtwo Benson Mwenda nĩwe tũkĩnake kĩroko kĩa ũmũthĩ tũkĩrora maũndũ marĩa magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ maũndũ megiĩ ũteti nĩguĩte riboti ĩmwe yagĩkorwo ĩgĩkũhutia mũno makĩria ĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩa mwanake wa mĩaka 33 kũrĩa mwena wa Mwiga ũrĩa kũrakĩrĩkana agũkorwo nĩ njama abangĩirwo nĩ ithe mũciari maũndũ maya ngwĩciria matiagĩkorwo makĩonekana hau kabere atĩ ithe nĩgũkorwo agĩbangĩra mwana wake maũndũ ta maya gũkorwo akĩmũrakithia na akĩigua rĩu nĩ akĩrĩhanĩte kana suppose agĩkorwo akĩrĩha na 1,160 nĩguo mwana wake aũragwo
maũndũ ta maya nĩ maũndũ magĩkoretwo makĩonekana gwĩciria thikũ nini hĩtũku ona ikuũ nĩ cikoretwo cikĩonekana ona haha nĩ ũgũkĩona ona aya no koragwo moragirwo gwĩra ũndũ ũyũ wa ma harĩ handũ twahĩtirie na nĩ twathomire gũkĩra kabira iria ingĩ na Gĩkũyũ nĩ gĩetuire nĩ andũ special gũkĩra andũ arĩa angĩ. Ũmũthĩ ũyũ no Gĩkũyũ-inĩ ũkoraga kanitha mararũa na athuri a kĩama kana athuri kana ũndũire witũ. Gũkĩrĩ maũndũ meragwo ma-associate-agwo matarĩ mega no kũrĩ maũndũ maya mangĩ no ũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ma ũndũire thĩinĩ wa makanitha wa Maathai-inĩ. Archbishop ũrĩa mũnene mũno wa AIC aumĩte Maathai-inĩ no agĩkinya Naroko akoragwo ena gĩthii kĩa kanitha na ena gĩthii kĩa ũmaathai gĩa traditional yao na makahe culture yao gĩtĩo. Nĩkĩ gĩtũmaga culture ĩheo gĩtĩo? Culture nĩ ya kũrũnga maũndũ mamwe. Niĩ tondũ ndũraga na niĩ ngũrĩte ĩno ithuĩ tũi mwana tũihĩ twĩtigĩrĩte anake piũ. Eheria athuri anake ũtaĩ ũrĩa ũngĩgakinya rĩu ũgĩtigĩra mwanake rĩ mũthuri ũmũigĩte ha? Nĩma nake mũthuri nĩ hete gĩtĩo mũno anake nake akaheo gĩtĩo. Nĩ hihi ciarĩ harĩa ciaigĩtwo. Ũguo nĩ kuuga atĩ o andũ nĩ marĩ harĩa meigĩte. Ũmũthĩ ũyũ rĩ kanitha yokire kĩiganania atumia airĩtu andũ othe na niĩ ndihũraga kanitha tondũ ngerereirwo kanitha-inĩ ona ngina rĩngĩ ihĩna baba nĩ mũhunjia no kiugo nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ma mira ma ũndũire marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩbuata atĩrĩrĩ. Wĩ mũthuri ũngĩthiĩ kuoya mũirĩtu ũthiĩte toro na mũrũguo kana mũkaguo wa mũrũguo mwĩrane atĩa nake na ũcio nĩ mwarĩguo na ũcio nĩ mũgiro. Na andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ nĩ kũrĩ kĩrumi na nĩ kũrĩ mũgiro. Ũhoro wa kuuga atĩ mehia mothe nĩ mathambirio harĩa mũtharaba-inĩ Kaivarĩ-inĩ kwĩ marĩa nĩ mathambirio tũtirarega no nĩ kũrĩ mũgiro na nĩ kũrĩ kĩrumi na gĩtingĩthira. Ona maya mangĩ mothe mekĩka nĩ kũrĩ kĩrumi na nĩ kũrĩ mũgiro. Nĩkĩ kĩratũma Gĩkũyũ-inĩ kwĩna maũndũ matarĩ moneka andũ mathecanire na tũhiũ andũ moraganire ũgakora ningĩ anga mwanake nĩoya kahiũ nĩ atheca kwao mũciĩ. Maũndũ maya rĩ ndũngĩmakora Maathai-inĩ tondũ ũngĩthiĩ wĩingĩre ũkore Maathai nginya ũkorwo wĩ professor ũkinye he mũthuri mũkũrũ na wĩ mũtumia no nginya wĩinamĩrĩre ndakũgeithagia na guoko akũigagĩra guoko haha. Ũngĩthiĩ gwĩturukana marikachere matũmĩraga ũkarinjini marĩtura. Ũngĩthiĩ tarĩu nĩ ngwenda gũkũhe kaũndũ kahũthũ. Ndĩronire athuri a njũri njeke kũrĩa Meru magĩita njohi manyitanĩire na cibũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩnyura athuri acio makĩaria. Mangĩũka Central nĩ mbara mangĩhũrwo mangĩrara makĩrori magĩtũndio mbara njũru mũno. Nĩguo tondũ kũrĩ kĩndũ kĩmwe twĩkĩte nĩ twathomire mũno na twathoma. Ũngĩthiĩ tarĩu ndoraga ũngĩthiĩ tarĩu ha Kiambu ũrore kanitha marĩtwa ma makanitha kuma harĩa ũthiĩ nginya harĩa igũrũ kũrĩ indo igĩrĩ ũtangĩagana nacio. Irabu nĩ nyingĩ mũno na makanitha nĩ maingĩ mũno no mũkawa no ethe mũkawa hau ĩrio wage. Na rĩkĩ ũndũ ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ rĩtwa rĩa Ngai ti rĩa gũthakwo narĩo na kũrĩ ũndũ andũ amwe mamegĩrwo nĩ kũmenya atĩ aithe na agu aitũ arĩa marĩ kuo mahoyaga mbura Ngai akamaigua. Mbura ĩkoira nĩ kuonania Ngai nĩ ametĩkĩtie nĩ amaiguaga mũno tondũ andũ aya nĩ mahoyaga kuma na ngoro ciao. Nĩ andũ metigĩrĩte Ngai mũno. Na ũngĩririkana ona ũngĩthiĩ ũthome ũhoro wega wa Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ ũmwe wetigĩrĩte Ngai mũno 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 na ndagwetaga Ngai na itherũ. No haha mũthũngũ okĩire agĩtuonia atĩ kũrĩ tofauti ya Ngai ũyũ na ũyũ. Gũtirĩ tofauti. Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ Ngai erĩ. Ngai no ũmwe ũrĩa ũhoyagwo thĩinĩ wa rũraya akahoywo na kũ. Ngai nĩ ũmwe nĩwe watũmbire ithuothe ithuĩ twĩ ciana ciake. Thĩinĩ wa mĩhoere itũ no ta ũrĩa mũndũ athiaga Catholic ũrĩa ũngĩ agathiĩ PCA ũrĩa ũngĩ agathiĩ na kĩ
na njuragia atiriri niki gitumaga ugakora dini eno neno matingĩiguithania nithio turahoya Ngai umwe no athuri ni gukora athuri akabire no neno enge makirianira tondu twagiriru ni kumenya atiriri tutwarane na kacha itu na unduire witu na tutwarane na kanitha eno twathomithio tondu kinya maandiko maya turathoma haha umuthi uyu ri gatheti ici ri no cio ageni no guka ciokire na ageni mayuka magiturehera na tondu thiini wa hindi ria Jesu augire ndeto kana atigire atumwo ake mathie Kenya ndumiriri thi ng'ima ri ringi akinyire ta na maundu ta maya koguo hindi atambagio ri nikio kwagire na ibuku ria Biblia niguo andu marathoma makamenya atiriri ni kwari Musa ni kwari na andu aria angi na niguo tukagia na umereru wa tugakorwo na hinya kana na tugakorwo na uhoti ucio wa kuhota kuhoya maundu mahinda maingi na tukamenya turihia tondu tuga higo ciothe turiega ithuothe ni turihia John Mo ithuĩ nĩ tha cia Ngai tuturagia tondu muthenya umwe ngitara mahitia maria wikaga ni maingi muno koguo kira twagirwo ni gwika tutige niguo maundu maya maya mathire tutige gute unduire witu mundu uyu ri ni mundu urari na andu athuri arika riake mangiakoretwo hihi agithii akerwo maundu ta macio angiamenyekete muno mitugo eno yake na niguo hindi ria atwikire muthuri mwanake ni ngatite mutumia ithe agahana ta aramwika ati akorwo ni athuri arika riake makamwira oka muthuri mutumia wa murio ndagiro wa murio waku ndagiro atiriri kwire tene mugikuyu ndathiaga uthoni agaikara thi aikaraga nja kwa muthuri ucio muthoniwe na tiga uguo ona kiukundu babanyu ndagio no gakurara gwaku ndagirirwo mamu wanyu ona mamu wanyu ndagirire ona andu agio niguthi kurara uthoni riu twathire ugakoraga ati kanyumba ni kanini niguo ugakoma hau giti-ini mamu wanyu ini ro akoima na pajama au gukora kana ni urareo ni rwagi akombira undu mamwe ni atocoka kwene guthoma twathomire haha atire uhoro wa guthoma ri ano ni gukuringana nyumba ire muragika ta ukore riu ndakwira atiriri tradition ni kwi maundu tungihota kurigiriria angikorwo no tumire umira witu na ndakuhe example na Meru umuthi uyu Meru me maundu maingi muno na ithuothe turi agema tutiganite no makiro maingi muno nao na ni tondu ati kuri maundu maria omarumagirira o traditional wao na ni marumirire dini itwagirwo no kurumira dini na turumira o traditional witu tondu kwi maundu mamwe muthuri toyo na agitwaragwo njera tono agithia nine mweri umwe kana iri akue kana akue no bisere aputri thiini wa hakiri-ini cia ciana iria irakura ri ni muthemba ukuru biu ciana iria irakura ri ni ukumuona ati muthuri munini ona no ukamaka atiriri reke nguri uyu ni ithe ndi akura atiriri ni ukumaka atiriri athuri aya makiruta ona ndereba uyu wandikitwo ri kungigakinya maundu ta maya ri no ukumaka na miaka 75 ukeuria atiriri ni arika ta baba ukakiuria atiriri agiciria maitho make magikona muka wa murio ri hakiri icio ingikamwingira na akinye hau ri korwo ni hari na athuri maikaranagia ni mangiamwirite we muthuri ndurathi na mitaratara miega uthuri waku ni urarega kurugama wega no riu kaingi tuthiaga wona mundu agonyoka hanini akerwo ni anyitwo ni ngoma hoerwo kuri ngoma imwe itihitanjaga mahoya macio ikuhitanji kuhurwo ona ndona mukurino ni gane kuri ngoma cia kuhura kuri ngoma cia kuhorerio ni mahoya koguo tukihoka mabitha a borithi megũkorwo magĩkora mangĩhota gwĩka nĩguo kĩhoto kĩa mwanake ũyũ rĩ agĩkorwo gĩkĩo kĩhoto rĩu kĩa mwanake rĩ to kĩa mwanake ciana icio ciake aratigire nĩ ciana nini ciatigwo inenda eremerĩkũ ũrariganĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ nĩ ararĩ na ciana mũtumia ũcio atigekĩra ciana ciake ati ciana ciake iriugaga atĩ guka nĩwe woragire baba nĩ ũndũ wa mami marĩikaraga ku cũcũ wao rĩ arĩikaraga atĩa na ciana icio mũciĩ ũcio waikara atĩa mwana wa nyina mũrũ wa nyina nĩ ũkwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ itũra rĩu rĩikara atĩa yani nĩ wona gĩthigithanio kĩrĩa gĩoka kũndũ kũu nĩ kwendwo nĩkĩo ndakwĩra ũndũire nĩ kĩndũ kĩa bata mũnene mũno gĩkwenda gũcokio na njĩra nene mũno
Ungirora taru haha ni urona na wane angi niguo rona marakuya na njira iri na kiriga ugakora atiriri muiritu uyu marakorirwo mena kana gaka na boyfriend yake makuireire nyumba maundu maria me bururi-ini uyu ri ni maundu mangi tondu andu angi nao ni maregete makwina mathina maingi muno na twitikire ati solution ti kuraga mundu ati wona woraga mundu ati maundu macio ni mahutha matingihutha oni hindi marito ha tondu agithie njera ne mane no akiona nake mutumia uyu ni ahoire Ndindi Nyoro monane na ona eto ana nagio shosho Jabi shosho Jabi ri ni umwe wa aria makionekanite akihoya ngina Ndindi Nyoro uguo agikorwo kiuga ihoya ria gukorwo makionana na murini wa mutongoria wa bururi ni ngwiciria ihoya riake ri ni ragikorwo rigikinya ni amu ni magikorwo magicemania imwe kwa imwe na shosho ni shosho wi githungu biu shosho uyu ri ne negwite forma kwa kiuga ni marenda guthomithio BBI niki tondu ena ciana ena kina ni arekire ni gukutana no kiuria giakwa ni kinene ni giki ni undu ni marakutanire ri ni arerirwo BBI ni njega kana aramenyire BBI ni njega Gwiya kio nikio kiuria tungi tondu riu kio nikio tumurumire tumuria atiri hihi tondu wari tondu mwacemania na munini wa mutongoria wa BBI no gikoretwo kiuga BBI nini BBI niki niguo ni urerirwo BBI niki ni uramenyire BBI ne ndakiona ni arerirwo ni egwakirwo watuke ni egwakirwo no riu kiuria nakio kingi ni giki wanasiasa deputy president nejo ne ukimwakira na hihi agike ati no twikinya 2022 ringi mutumio ni akorwo ariganiire niguo undu ria wiho ni atiriri ena ciana kana njuku kanya hihi no ko kanya kanu ge gukimuteithia hihi niguo makionerekeria no kiugo kiria kinene muno na gikiuga mahoya make ni mega tondu uria arahoire ni arakinyanirio niguo undu rai wa bata muno no amenye ati BBI rokaga muteithie na yoka ikumuteithia hau gicagi Murang'a hau mbeca imukinyirage na MCA cigirage na hau hakuhi na kahua kagie mbia macani magie mbia iria rigie mbia ucio niguo wega uri na BBI wakaida kuringana na mundu gwitwo Benson Mwenda ucio nio BBI na reke ngwire undu umwe urariho niguo andu aingi ni marahurire BBI muno gwa kahinda karaihu na ni ungimetha muno ni marora muno andu aria maroiga uhoro wa BBI na aria maroigaga ground ni tofauti ni tuthiete andu ona gathie mundu ukaigua agikwira atiriri we ground ni tofauti ona mundu gwitwo Joshua ndire kari akinyete ri akoretwo akiuga ground ni tofauti gucia oka kiuria kiabeto kumuria ri ground no tofauti na macoka makaiga ati munene wa bururi ri ni athirite hinya niguo munene wa bururi yule ingenda gukwira kwa ukorwo na gucia na ungumuria mwena mundu gwitwo Joshua ka ukorwo ati hinya wa mutongoria wa bururi waya ukorwo nduthirite kuri ma MC no ground ni tofauti ndenda gukwira atiriri MC ndathurire athurirwo ni mwingi na Wanjiku na kuri kundu ndirathekire muno na Ikuru marathire marugite muno maigite matiko mihitukia no makorana na andu uria maroiga kuria thiri maragaruruka undu raiho ni atiriri no urege mbia uti mundu ungiraga tondu ndikiuria kiambere ni kuga atiriri no arega mbeca arafu wiki atia tari mutumio ndangimenya ni mbeca iroka na ni cucu tutukumwitikiria ni undu wa miaka nake no ria akiritwo muno mumwiri uhoro wa manu ni MP waku na MCA MP amwire atiri thikiriria ngwire gavana uyu wa guku gwitu ri mbeca iria araheagwo mbeca cigana ne he kuongereka bilioni 4 na mbeca maundu riu mayo mono na ndarahingagia guku ne kohota kumahingia niguo ni urithia thibitari ugathondekwo tondu kwina mbeca cia ndawa nake MCA nake akoiga riu na nie ngiuka mukingura tucukuru twaku ni turi ukaga tuhe basari haha niguo na ni ona toko tutekuiguithani na ngavana arega gwikora ndireka to nginya ndimuthaithe
ndinde ngituria ndu hau tondu ni mahau kabere ma MCA kurakirika mana turite no turirie ndu ona kiamura na korwo ngiona maruta macio ona atirite MCA mwe rauga atiri ni gwakwa nditeithagio ni governor ni amu maundu maria tukorwo tukigera tutiko tukiguana nake koguo ngina wodi yakwa ndikorwo ngiheo kindu ni gutiri uhoro wa wodi yaku tondu rasafu muingi na ni gwa guthurire wathi kuria kwi mbeca iria uriheagwo koguo uhinde uratua gutwirwo matua maku ni uroragio mbeca iria wanengerirwo ri milioni 40 ri wikite atia nacio niguo otaturagia mbunge CDF yaku wikite atia nayo koguo mbeca ni guikuruka muno kuria thi niguo koguo we murugamo waku mundu gwitwo mwenda no uri umwe kuri muingi na uri uragiturora gwa kahinda gaka BI ndurajiraga andu atiriri tuhanie kiugo gitagwo 2022 na BBI oje ni uteti wa 2022 atiriri 2022 ni mwana tutoyeku na tutoyaga aciarwo ri na tutoyaga aciarwo ahana atia giki turerirwo ri ni tudakanengerwo hindi yo twakinya hau 2022 no twambe tuenda gikeno kiria kiho atiriri andu mara wathi mundu akwira atiri gwenda hurubaru ukamuria ati itura ria kwanyu njera mundu umwe hurubaru hurubaru cia heanirwo kale ni cia hirwo andu aigana ciathire matirera maigana na toke ni kuona Murang'a gutwaro tirera ta igana rimwe tungiri kundu cihurite ku reality niki ni gutiga side shows ati tari koko ne Didinyo no ri akiatwarite tirera mugwanja ikarwo haria matirera guteithia andu andu magoka mundu agoka akandikwo akanengerwo hurubaru akandikwo hurubaru tugathi gwitu Kiambu tirera ikarugama haria o mundu muci ungire na hurubaru twakirwo riu ino no turera gukuria economy nayo mwana waku ari thomari oko ape munengere hurubaru no athie ndie matunda gutire wira ungi wira utigarite wa hurubaru ici turaheana Regio muno makiri hari hothe ugikorwo ri na mbere gututumira ndumiri kugera 2 kana uthie kuria kwa Facebook witu ni Mzalendo TV Kenya ukorwo ukiaraniria na ithui mwena ucio tukina mundu gwitwo Benson Mwenda no tukinake gwa kahinda gaka no turagithi na mbere na gwetera mundu ugwitwo Joshua uria ugikorwo ringi na ringi akiri mwena uri ungi wa Hasra undu uyu wa Hasra ri mundu gwitwo Mwenda ndirawigo kiugweta na gwituika mundu gwitwo Joshua ni umwe wale makorwo makiri mwena ucio Hasra na Dynasty na kwisha maundu macio no megukorwo makihuthirwo nginya thiini wa campaign twerekeire cia mwaka wa 2022 campaign iria igekwo 2022 tisi turaria haha icio ni campaign igakorwo itofauti reke BBI hituke wone andu meyarira hau ni hoka maundu magacenjia guti campaign igekwo guro na andu makiuga ni uhuthu muno ketha kangata 2022 umwage orake mwaga niki line up ine ya siasa gutakire mundu tara benefit ndera ukwira atiriri ndari handu Ruto arate na ndari handu Raila arate kana arate mundu wothe ukore gitangana ine andu marakireterwo opposition leader is an awaiting government a powerful one ari koragwo thiini wa parliament no atwanyitana wakoretwo ukirikana ati BBI muno makiria irarora atongoria na makiri hari iguru onio marecaririe utongoria undu uyu urawona ati undu no irari siasa tondu tariu ri BBI ri ingiraguire ri the winner munene muno ni Ruto niangakona wira muritu muno wa ukiuga no ungituika munini wake no niwe winner tondu niangakorwo akanyangite andu ayangi muno na matingika kihota guthi handu na gukwena na sababu murore gitikire gia kuria Musabweni hindi ya mahotire gitikia Musabweni no ni andu acio na maraikanire andu aya na kumacokagiria micamanio-ini riu na andu akiarweke na mati ugetha kamweke wa gukorwo magikarira andu atangatanga ni amu BBI ni ekorwo ikihituka ningiuga tondu BBI ti atangatanga kana kiereweke ndikaya gukuo ni murengo uriku kana uriku riu tuige mirengo yothe thi andu othe metikire kugwa thi moke riu
moke makimenya mutongoria wa bururi ni mutongoria wa bururi niguo guingiro macindani andu mathomithio horo wa BBI mathomithio ma understand BBI tuhitukie BBI itweherere murimu wa BBI wambe tweherere mwako kahinda gatigarite turore niki tukugetha thirikari neno ukira tuture tunine miaka mwako wothe tukihura horo wa BBI naguo mwako uyu giturathie election niki tukagetha ni ngiuga atiriri mweri wa mugwanja tukinya wa kanana tukorwo tweheranitwo na BBI Uhuru nake akiria giothe atwirire ahurane nakio gatunengera akiuma giti-ini kiu twamuria barabara iria atwirire aturie kwanyu ni kuri barabara tukamwira no ni itigarite cigana ona icio ni cia county nikio ndia maheire mbia kuna ni kuhana ona utiikite ona macani matima ni maheirwo mbia no information ni de implement wega koguo ni amagio no kwa maka implement ni mawatho macio magio no thondekwo ndi bunge atwakiuria inyua bunge ri muri mwathondeka mawatho mugatwarira Uhuru akaraya gucaina asa inyu muturatangatanga-ini inyu mutiri no kwa mwe thirikari-ini inyu muturakieleweke-ini mutiri mutiri no kwa mwe thirikari-ini tondu kindu kire andu in the bottom line Mwanjiku arenda maendeleo ndarenda kumenya we kana wikieleweke kana witangatanga we Wanjiku arenda maendeleo arenda kahua gake gacokie mbia okay teke go mundu gwitwo mwendari reke tuthie break gwa kahinda kanini tugicokereria ri tukorwo tukiingira maundu-ini maya mothe ndakiona mheshimiwa ni arike gukorwo akiingira mwena uria wa studio B koguo reke tumbe tuthie break tugicokereria ri ndwaikorwo kiaria wi nyiki niguo ukiuga wega wayo ri tukorwo tumenya mwena uyu ngira guo ukiuga atia niguo tuthie break Garden Light Properties Limited menade tojega hari we muigithia marakorehera Malindi Fresh Gardens iria ri daika 30 kuma Malindi Town ogereire Salagate Bypass guku ni kundu kwega gwa kurima pineapples watermelons na indo ingĩ nyingĩ wigire eke mwena thogora wa ciringi 200 riha ciringi 30 na wigwatire a return ticket mutho wa site visit tariki 3 mweri wa 3 oho oge na ihinda riega icũa-inĩ cia Indian Ocean no urihe kahora kwa ihinda ria mĩeri 3 hahoro makiria hura thimu 0724869446 kana ucere wabici Ruiru Town Ruiru View Building kung'ethanĩra na Cooperative Bank rumu namba F6 Garden Light Properties Limited, your light in real estate investment. Ndoto yako ya kufanya kazi kwenye mataifa ya nje yaweza timia sasa. Giovanni Agencies Limited wanatoa nafasi kwa yeyote aliye na malengo ya kufanya kazi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kazi za nyumbani, walinzi, mechanics, walimu, mafundi wa mitambo kati ya nyingine nyingi. Wanaume wana nafasi kule Saudia na watalipa ada ndogo na sharti wawe na pasipoti na pia wawe kati ya umri wa miaka 21 hadi 33. Vile kule Qatar kuna nafasi za walinzi na madereva. Kwa kina dada walio kati ya umri wa miaka 18 hadi 35 kuna nafasi za kazi za nyumbani na pasipoti itahitajika, ila kama haipo uwe na kitambulisho, cheti cha kuzaliwa na kopi za vitambulisho vya wazazi. Interviews ni kila siku ya Jumatatu na Jumatano kwa wanaume, huku za kina dada wanaopania kufanya kazi za nyumba interview zao ni kila siku. Mipangilio yote huchukua takriban majuma mawili. Tutembelee Twiga Towers Nairobi, orofa ya 4 ama upige simu kupitia 0723693038 ama 0739090988. Giovanni Agencies Limited. Recruitment creates empowerment. Nyota erigagirira tukigio maika na kindu okiki giothe nari akinyotoke na nikionie gasheri presenter ona nie DJ J station-ini ya Mzalendo TV turi kunyotoraga na kiugo na nyimbo cia kugoca Ngai.
Nikigoca tu na mwagoto na thira nginyagia ukamenya kuhonoka ti kuboeka. Nĩ tũrĩ kũrehagira aini magakuinĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Na kĩo kiugo kĩrĩkoragwo kĩrĩ top nĩ amu nĩ tũhotete gũcokanĩria ndungata cia Ngai iria ciũhĩgĩrĩire harĩ gũtũtara ũrĩa tũngĩtũria harĩ thabarĩ ya ũhonokio. Na nĩ o mũthenya wa Monday nginya Friday. Ciĩhandĩte wega thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 8:30. Tabarĩra nĩ gĩthima gĩtheru #mwagoto thĩinĩ wa ceceni ya Mzalendo TV. Hapo ndipo. This is DJ Jakes. Are you serious? Utafiti unaonyesha kuwa 70% ya wanawake hupitia wakati mgumu wakati wa hedhi, kutokwa na uchafu, kujikuna na kujihisi kunuka sehemu za siri. Hali hii hufanya mwanamke kujichukia na kukosa hamu ya kujumuika na wengine, na pia humzuia kufanya majukumu yake ya kila siku. Ukiwa na hali kama hii, usiwe na hofu tena, kwa sababu kwa shilingi 5,500 pekee utapata matibabu ya hali ya juu guaranteed, ujihisi ukiwa mwanamke tosha. Kwa habari zaidi piga simu kupitia 0701 212172 0701 212172. Turn your 50 bob into $1 million shilling investment. Changamka and Shinda Gari Chap Chap with Hometel. There's millions in shillings worth of prizes to be won. Send your 50 bob to paybill number 440153 and get a chance to win 20,000 shillings daily. And each week, one person gets a chance to walk away with a Mazda Demio and another a Beth Mobility motorbike. Remember, the more times you try, you could be the winner of a fantastic Toyota Prado. Do not be left out. Send 50 shillings to paybill number 440153, account name Mzalendo, and get yourself a Hometel lucky number. Changamka and Shindagari Chap Chap with Hometel promotion. For more information, visit www.shindagari.co.ke. Terms and conditions apply. Ndakugeithia muno we mwega niĩ njĩtagwo Shiro wa GP na nĩ wega na nĩ ngatho nĩ tondũ wa we wendete nyĩmbo ciakwa. Ngai witũ athiĩ na mbere na gũkũrathima na gũgwĩka wega. Rĩu no ũhote gwĩgwatĩra skiza tune ya rwĩmbo rwĩtagwo mĩhaka. Mĩhaka ya gwitũ ndamĩtuanga nayo hote kũmĩtuanga na gũtherema. Uge no nginya ũtangathe atĩ no gũtherema no nginya tũthereme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũngĩenda kwĩgwatĩra skiza code ĩyo ya rwĩmbo rwĩtagwo mĩhaka, ĩkĩra thimũ-inĩ yaku hihinya *811 501 hash *811 501 hash. Rwĩmbo rũu rũgũkorwo thimũ-inĩ yaku rũkũrathime ũrathime ona nake ũrakũhũrĩra thimũ. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Asante. Thengio muno makiria harĩa hothe ũngĩkorwo rĩrĩ nĩ ikereka rĩngĩ rĩega. Na rĩu wakahinda gaka ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Joshua nĩ akĩrĩkia gũkorwo akĩingĩra, nĩ tũgũkorwo tũkĩmweterera twĩna mũndũ ũgwĩtwo Benson Mwenda, na rĩu nĩ akĩrĩkia gũkorwo akĩingĩra, na rĩu nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Mheshimiwa Joshua kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru na nĩndakena mũno ndĩ gĩkĩro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo na ndakena mũno nĩ gwĩcemania na mũndũ ũgwĩtwo Mwenda. Na tũgĩte mũno wĩtagwo Wana Mwenda nĩguo kuma kũrĩa gwa sako cia matatũ. Nĩguo nĩ mũndũ wa bata mũno makĩria arĩa amwe arĩa magĩkoretwo makĩrũa na gũthing'ĩria Wanjikũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũkorwo makĩhĩtũkia BBI. Mũndũ ũgwĩtwo Joshua, kũrĩa kwanyu andũ nĩ makĩina rwĩmbo rwa Free Leader. Ndĩronire kĩinwo kũrĩa Mũrang'a no ti kwanyu.
no gwitå ndäkä-inätwo no na ngwĩciria ona arĩa mainaga ti kũrĩa county assembly thĩinĩ kũrĩa yahĩtũkirie nĩ ingĩendire mũno kuona ma MCA nĩguo enyewe makĩmĩina no ndiakĩonire magĩka ũguo nĩguo ũragĩcia nĩkĩ matiakeneire kũmĩhĩtũkia kana nĩkĩ andũ arĩa mainaga Firirida kũrĩa ground okorwo nĩ gũkena makenete nĩguo nĩ kuona kaũndũ ta kau no wega rĩu rĩ hau kabere ngwĩciria tũkoretwo tũkĩaria nawe na mĩario mĩingĩ mũno makĩria tũkĩhutĩria maũndũ maya megiĩ BBI hihi nĩ ũgarũrũkĩte mũrũgamo wakwa kuma day one warĩ andũ mathome BBI nĩguo andũ mathomithio BBI na gũkorwo kwĩna conversation nĩguo ya nĩkĩ gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa document-inĩ ĩno na nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma andũ mende kũmĩ-support na aya matara-support BBI mathikĩrĩrio mamenywo nĩkĩ kĩratũma marege kũmĩ-support kaũndũ ta kau mũndũ ũgwĩtwo Mwenda ũndũ ũyũ nona mũndũ ũgwĩtwo Joshua Tararia ũhoro wa matĩ andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthikĩrĩrio na mũndũ gũkorwo agĩikia mateta make nyambe njĩre Mheshimiwa nderoreire TV tondũ Mwangi wa Iria nĩ ainire Firirida na mbunge makiuma hau nja no rĩu ngwĩciria hihi tondũ we ndarĩ na mwena ũcio ndangĩonire acio makina Firirida na njoke ndĩkĩmwĩre nĩ wega eta Mheshimiwa nĩguo atongoria marerwo atĩrĩrĩ nĩ inyuĩ mutongoria nu watanjire kiugo mutongoria nu mutongoria no agutema barabara niguo heka nyamu gaturaakonanagio tucau tugombe tutongoretio ni mutongoria wa mbegwa nene na hĩa yatumiraga hĩa ciao cia kurenga snow niguo hagie njira niguo amahote kuona ha kugera niguo niwe hotaga kumera haha hena muteherai ikatema mwena uyu ngikageria andu atiriri Wajikuri ndangĩrathomithio BBI itambĩte kũhĩtũkio thĩinĩ wa county assembly ucio nĩguo wa 2020 yes 2010 constitution ĩrĩa twĩna amendment nĩguo kĩbĩkĩ kĩu kiugĩte atĩrĩrĩ inene amendment renda gwĩkarĩ na nĩ kahutia ũhoro wĩgiĩ executive kana mawathanĩre rĩ nĩ gathiĩ referendum no nginya nĩguo hĩtũke ikinya Wanjiku gũthomithio rĩ na ĩtuĩke bill rĩ no nginya betoro thĩinĩ wa county assembly county assembly no nĩ atongoria makoo mathurĩtwo nĩ Wanjiku manengerwo kopi ĩyo mathiĩ kũrĩ Wanjiku enyewe mamwĩre haha hena nyamũ tũrareheirwo na ĩhana no nĩguo na tũraigua hano na niĩ ndarora niĩ ndĩniĩ rĩ nĩ ndĩrona ĩna mafanikio kũndehera wa mbere nĩ gwĩka ũũ wa kerĩ nĩ gwĩka ũũ wa gatatũ na nĩ ngũkũhe itũmi ithatũ wa mbere rĩ gũtirĩ gavana ona ũmwe kana ũrenda kũthigĩra gĩtĩ-inĩ kĩa gavana no kũrĩ wĩ mũrwaru ũngiuga binya mũno ti njega tondũ angĩkorwo araheagwo bilioni 4 wagũthwo rĩu bilioni 8.5 andũ arĩa maheirwo nini ũguo nĩ kuga angĩkorwo wĩra ũrarutagwo na bilioni 4 rĩ wo gũkahana tarĩ double rand ũguo nĩ kĩndũ ongererwo haya wa kerĩ gũtirĩ MCA ũmwe ũguo ũraintend kwenda gĩtĩ kĩu ũngĩbinga BBI no ũkorirwo ndũramenya ũtongoria-inĩ wa thikũ gĩra kĩ tondũ theke nguonde ndũrona ũndũ mũritũ tũngĩthurwo thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa leadership na ndũrĩ na resources tondũ nĩ gũkirwo kandi ya mathiko anga gwĩkirwo anga maũndũ marekĩka no ndũrĩ na resources na andũ aya metĩkĩtie atĩ we ũrĩa warĩ hau mbere nĩ arutaga mbeca na rĩngĩ arĩ na resources ciake aruta ongagĩrĩra ũrarega gwĩka ũguo nĩkĩo wonaga ta rĩu ũngĩrora Central andũ matũrĩte macenjetio ta thurarĩ ũrĩa mũndũ amĩcenjagia kĩroko ĩrĩa ũtararĩ nayo ira no ũngĩrora rĩ andũ aingĩ matirĩ ma understand leadership atĩrĩrĩ leadership rĩ policy ya leadership nĩ kĩ ti kũka mathiko-inĩ ti gũthiĩ ũhiki-inĩ ti gũthiĩ rũracio-inĩ na ndanera andũ mũno mahinda maingĩ ũrĩa nĩ wa gũthiĩ gũthondeka policies cia gũgũteithia cia gũtũma resources cigũkinyĩrĩre ta ĩno rĩu koguo arĩa matarera andũ marĩ nĩ arĩa mataramera atĩrĩrĩ nĩ gũgoka 2022 ĩyo tũtiũĩ no gakorwo kuo no tagakorwo kuo ona mũndũ ũra-spearheadaga nyamũ ĩno ĩtagwo BBI rĩ nĩ mũthuri tũrahete gĩtĩo mũno senator na rĩu ndarĩ ho ndarĩ na ithuĩ no nĩ aratigire BBI handũ harĩkũ ithuĩ tũĩ na kĩ nĩngĩ 2022 tũtikamĩona koguo policy ĩno rĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire thĩinĩ wakĩo rĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrora no wa kũrehera irio ũrĩa irio tondũ thani gũcoka ũcokie
andu mararehirwo marekirwo feature marerwo ati Uhuru no utuika prime minister ni urona Uhuru agithiga tondu kurugama gite kia MP ati niguo acoke oke akanominatwo athurwo ni parliament atuike prime minister maheni marari na andu aingi ri ni hindi meguka makirutagwo riu mheshimiwa ri ni oturiuragia tukamuria atiriri we mheshimiwa ndukwenda mbia ni ukwenda andu agwaku mareherwo mbeca kana ndukwenda ni tondu no wagio ni kwira andu agwake atiriri wako ni Kiambu ri ni wera benefit muno kwaje mundu wa Kiambu ungora mundu wa Kiambu rakwira BBI ti njega mundu ucio nagirwo kweherio kaunti tondu wa mbere kaunti ya Kiambu ingikwira maundu maria na benefit na mwera mbe kongerwo ite icio ithathatu icio ni hakuhe milioni 700 irongerereka haya uma hau igacoke kongererwo bia cia kaunti ya Nairobi ya Kiambu iraheo bilioni 9 the waturukana niguo iraheo bilioni 15 yongerereire ati mbeca iraheagwo Nairobi county nicio iriukaga Kiambu county ugu ni kuga atiriri revenue ria riu irakorekta mafactory-ini na kiri county ya Kiambu ni irahota gukorwo ina kuma bilioni 20 nginya bilioni 20 kindu ungikira revenue urute 5% ya mbeca iria MC ari negeragwo ri tureka ithabu handu tukona ni ariko hakuhĩ na milioni 80 ndenda gukuria atiriri ni MC uriku uite ne mundu raturite hario uturitie ndu mawabici ni ma executive wa keri MC ari athomu othe mekuingira na nyamu ino no tuike executive na ni kwaigua nuthu ni maretuika executive ni urithio watuika CC wa Girigasha riu ukoro ni uria turonio ni katiba ino yari testing ya wika katiba riu ino mwaki riu ino kurutithia wira uria kwagirire niguo mheshimiwa Joshua gwiceno akiguria mundu gwitwo Bwana Mwenda araikorwo akiuga ni mugukongira mugiteithika andu othe megukongira makirwira ituro ciothe cia MCA acio nio mari muhari-ini wa mbere gukorwo magiteithika umwe ari mundu gwitwo Joshua tondu ni wa kuria mwena wa Cienda ni mugukorwo mukina uteithio munene muno makiria maundu maria ngwiciria uyu akoretwo kiuga no makorwo makigarurwo macio ngwiciria ni baadaye na nindakena muno tondu muthuri murata wakwa Mr. Mwenda ni mundu wina wisdom nene muno na ni mundu wina utongu wa maundu maya na njira nene muno niguo no ningi no nyende kugweta ati nie mwena-ini wakwa ndikoretwo ngiuga BBI ti njega na ndiramihura na ndirauga ni njuru you know no ndu uria ndirauga ni riri ni agweta kundu ta kuria Kiambu ati mundu wothe ukoretwo akiregana na BBI ni abati gukorwo akiingatwo Kiambu niguo na niraririkana miario iria yari ya mbere ya Raila Odinga BBI okoro uguo augire nobody can stop reggae gwiciria ni wega tukorwo twi very accommodative of each other tumenye atiriri niguo andu aya marauga marathi mugaru na BBI exactly what are they talking about ni wega guthikiririo niguo no ti wega kuga ati ikonya aingatwo Kiambu tondu ni aregana na ki na BBI ikonya ni ikonya to ikonya peke yake for example tumuthire mheshimiwa example murata wakwa ikonya ara represent andu a Kiambu na gwiciria na kuria gwito mundu gwito mheshimiwa mufia murata wakwa ndibugeithie muno ara represent andu a kuria Cienda ward you know Kenya begurege hamwe mheshimiwa ngwire undu umwe ikonya ara represent we ti andu a Kiambu Kenya begure riu hano twae nake handu mathiko gatundu kwa murata witagwo kuria Linus arugamire okite na andu na hero opportunity na andu ingi mati ni ndaregire kwaria na ndigakuyo arugamire hau kwaria ri andu atumia mari haria kaka makari hau Nduberi makimugiriria muno no ngimaiguira tha muno tondu riu ndoririe atiriri ikonya ndanethoma na Waititu na ni Waititu ni ndare Kiambu ni ndanyite Waititu na kuyo ni tuturite na Waititu Nairobi na gutire ni mundu nyina merita wa gavana Waititu tondu wona riu arace jina arathi thirikari-ini niguo ngeuria atiriri ikonya ri arugama oria andu atiriri nginya mutumia mukuru ri hau mukwenda mahigai ana mukwenda tuikare tutari BBI nini ndatwarite ngari ya Raila Nairobi kuremete gwikitwo maandamano ma wiki igiri thigai maremetwo ungithinga thitini Nation TV ukugura ni ndari frontline na ni ndamenekirie gate-ini ya hake
no riu ndituraga haria hakuga atiriri ntutware kana nituhinge uria twahingaga Nairobi kurugamania kungathana na andu acio ati tondu mundu tari wa kanywira ndoi ni karirita niguo Nairobi no maundu maria tuganite nayo ati rugamagie biacara irugamage kuma kiroko mugitinda mukingethanagira nginya gwakinya hwaini riera ria biacara ria cenjirio wana kwa bibia yokete ugiona mundu rauga muingiini ati ni mukwenda mahiga kana mukwenda BBI eheria Raila gutire handu Raila arokanena na BBI niguo gutire handu Uhuru arokanena na BBI gutire handu Ruto marokanena na BBI ni ya mundu wothe tondu hindira wathie thibitari Kiambu ri Raila ni aguka kumugatho thibitari Kiambu hindira mwana waku athi kuheo basari nene ri waraire hau akiheo basari uhoro uyu wa kugaga Raila ri niguo rathukia andu hakiri gikuyu-ini na ndenda gukwira undu ure wama twena ha muthenya ucio ungi tuna muthuri ungi twena ngimwira atiriri uhoro wa kwendia uhoro wa Raila thini wa Central Province na negativity ri ucio niguo rehete thina tureke tukoiga atiriri anake ni muthomete katiba eno kipenge chapter 9 iroiga atiriri ndugucoka kuriha miaka 7 kuma wahingura wira waku utari wa miaka 7 uri ni na gotari wale cokia igoti ritani ciaku cia igoti ugacoka ugathi chapter 10 11 ikoiga atiriri SME ri nireheaga na kebesa kiwango fulani tukera andu maundu riu maria maratwarana na maundu mariku niguo tukoiga atiriri kipengeri chapter fulani ri niwe tareka wega taru ngithi thini wa 12 horo devolution ri uria tariirie ri uria yugite mbeca MCA marionaga mbeca ri twakiuga atiriri matiagio ni kuheo 5% magio ni kuheo 10% ya correction ya mbeca iria ciothe cio no tondu 5 ni nyambe nyandike haha ri ino no amendwo iyo ni nyamu ingi kwa amendment thini wa parliament koguo niki twagiu no gwika twambe tuhitukie yatuika watho ri iko nyamu itago ni senate in fact yagio ni kwa amend ikele amendment review ya kuma 5% to 10% ya mbeca iria ciothe iraingira thini waka tondu no kiurio ikoria atiriri niki kiratuma ka MCA heo 5% hindi ya county hetwo 35% ni tukiugia atiriri county ingikaheo 50% ri na MCA ri arioyaga 10%. Okay, thikuni ni hetuku twari na mheshimiwa Wekeneta Simon mundu wetwo Ben Njoroge senator wa Kirikuri mwena wa Naikuru na kuringana na mĩario yake yaugire ona BBI ino yakorwo ikihituka muingi muno makiria kuria Mount Kenya korwa kirira kioro mundu wetwo Joshua muhiu ni araria ciugo cia goro na ni ngatho niguo no ningi no ndio oro kugweta ni to separate siasa cia 2022 na uhoro wigi BBI niguo BBI ni turetekania turi othe 80% ni njaga niguo ni wega muno ta kuria gwito Kiamba tukiongerera constituencies niguo ni wega muno kuria gwito kawaida niguo mbeca cigio kama sinani niguo ni wega muno no undu ucio wothe ni turaukenera muno no riu ri tugakiuga atiriri nigetha undu uyu riu wagirike riu wega makiria why can't we have two documents nigetha tugithie referendum twina BBI A ina itecia executive niguo and all that na BBI B itare itecia executive no maundu maya magi mothe ma constituencies 35% you know maundu macio mothe makorwo meo nigetha riri mukenya mwenyewe adecide niguo no riu twakinya ni kwariria kaundu kau ugakigwa mundu ta ikonya nerwo athame Kiambu niguo kaigwa you know aisimiwa tutete muno you know andu maraheka itio kuria mashinani ukaigwa ni marabia kwirwo meketea na hihi gigito kuria ri hena kaundu na ikorwo kiuga ukauga ati kuria ground ni tofauti niguo hihi undu uyu wa kuonekana ati BBI na ikorwo ikihituka muno makiri ma MC maiko makimehitukia na kuringana mundu gwitwo mwenda kuga ma MC aya nio maikorwo ground kabitha na maiko magicagurwo ni muingire ukire kuria ground hihi maundu ni ground ni tofauti no wega ni wa gweta kaundu kau ati MCA ara represent andu aria mekuria wardine yake niguo therefore MCA ukigwa MCA mwe akiaria ara represent ground yake
magira mamuingi ya ground ya hana no riu haha naho ri ucoke uririkane atiriri andu aya ni maikarire ni makomena gikaro kuria Sagana na makihutithio mundu kanyamu kanini niguo ona mwendari kuo okay jena leo ngiona nginya Mr. Mwana no ngigwa kimihurira mare ni muhutithie kindu possibility nene ni ati onake handu hega muno niguo no ene wiri no ega kuga ni tugote na conversation ya andu kuiguithania kondo maruga marenda gukorwo kwina different options to be hard ballot paper niguo ukauga ni urenda gitikia prime minister ugekira tiki ni urenda constituencies ugekira tiki ni urenda 35% ugekira tiki no ti kurehe yothe wholesome riu hau ni gutindikiriria andu kindu matarenda na ndio igo kuria ground ndo marauga ati ko ni gutindikiririo ri no tumirege you know no riu ri ninge tugakiona ati riri to riu ni giukire na marega gututhikiriria na ni roka ratuma wega twihore no twike ati riri to turume ki kawega kau kanini hau hangi tugacenjagia ki hau hangi tugacenjagia okay mundu gitwo mwenda ona ndenda kwira mwecimu atiriri ino ina ipege 95 arenda gutwira ati tugathi haria tarifuku muthenya mugima tungikorwo aikorwo andu atandatu jamu ene koragwo barabara aikoragwo polling station gutindo guo andu magika atiri ino ni ya mutumia otoe kuthoma agoka kerwo ino ri ni akuwa prime minister akoria prime minister no ni uri koragwo ikarire haria na ni turora ungiakerwo ni turogua ataretwo ngania amba ugeheria uhoro wa atiriri reke twire andu atiriri tuthomithia andu uhorore wa ma gutire prime minister uraima iguru prime minister no ria wikuo Tanzania ina prime minister Uganda ina prime minister Rwanda ina prime minister Burundi ina prime minister Sudan ina prime minister tutie kuhenania prime minister oroka ti wa Ethiopia prime minister oroka wa Kenya no akurugamirira no eriri na no maruga magu ni kwirwo wega merwo atiriri prime minister ni gucenjia cenjirio ritwa niwe Kimunya ndagika eno engicenjanio ndagika eno engitwe gwitwo ni Kimunya ngitwo prime minister kiria arekiriu ni kuongerwa rongereirwo mawira he mawira arongereirwo tondu riu ni ari coordinator thini wa wira aria urarutagwo ni deputy president kwina omwe utinetio wake no ngi ukakorwo na coordination ya parliament ikanyitithanio mawira macio akaruta ta memeri ni tore matiangi araruta ugu ni kuga atiriri prime minister uri gukorwo wi hori ari thuragwo ni mbunge thutha wa kurugama giti kia MP kwao koguo ri wahituka ugoka ru parliament na wakeriri mutingikorwo mumite kabira emwe na president uthome nyamwe wega ndengiuga riugite ya muno mutingikorwo mumite tribe emwe na president ugu ni kuga atiriri mundu uria ya gitikiria no ria executive ri na ndu nimekunda kwirwo wega muno mero atiriri andu marerwo ati mbeca ni kuingiha inu ireke ngwire umuthi ungiiga ciringi igana haha ri uruta ciringi 15 ri ungitigia mbeca cigana thini wa metha iguru ithindo gotiga ciringi 85 iyo ngiruta ciringi 85 urute ciringi 35 igutigara ki 55 65 ukiruta 35 igutigara 65 gutire tofauti ya mbeca icio na mbeca iria ireka 55 urute igana ngiruta ciringi 35 itigara 65 tondu 35% koguo ri MP mbeca iria ararihagwo ri ekuhana ta MP wari wa tene waheagwo no mekorwo me assistant minister niyo mekorwo me na regi niyo mekorwo me prime minister no ri turoka tukerwo atiriri ni mukora kuongererwo murigo andu mundu toy murigo okerwo atiriri MP amaroka ri maroka mongerere Wanjiku we murigo ni ukohota kumuriha ukamakania atiriri kari Central Province peke yake irihaga igoti ithwa ni twagirirwo ithuna kwagora no turio ri ona koroma MP mongerere kama kinye twendi ri ona niguo tungienda muno tondu wa mbere ri abawirio ya atiriri jeshi kio ya no ciago na eneo bunge na niguo andu mateithike ri na kura ni maingihirie muno wakere legislators thini wa parliament kire giteithagia mu thirikari kana andu
na ndimuhe kaundu kahuthu muno senate tware muno ni kuhitukia kipengee kia one man one vote Uhuru anyitete uguo akenda kuonithia andu a Central mahinguke maitho akioya kipengee akiuga atiriri thie muhitukie giki mathi senate ri akiatwire riu haha niguo atwire atiriri mathi senate nundu wa kwaga abunge ri a senate ri kiahurire maita mau na ndaka ya mwisho ni president wa gikarire ndi bona mwenda ndi othererwo muno uthererwo wega piu tutirauga BBI ni njuru turuga BBI ni njega hold on a second turuga BBI ni njega 80% maundu macio mothe wa gwetama one man maundu macio mothe ni mega haria horu ni riri we want to have an all inclusive conversation no nyita ugehota twire atiriri ugiratwira atiriri nie ndimithomete na haria nyonete he horu ri taru ni ungijurie ri wajuri horo executive ngugo tukutaririe ginya kipenge kiu kiha we unjire atiriri we ni uthomete katiba eno na haria wonete horu ri ni haha executive na ha executive ndi honete ni horu tondu riri he kuingihiria Wanjiku murigo u niguo nani ngwire atiriri murigo uyu ndungiingiha tondu murigo uyu ona ni kuhutha nundu wa gitumi na giki okay atiriri nigetha riu uhote ku understand uria ndirauga na no nyende wega muno just wake up and smell the coffee thikiriria andu ria marauga no gweto horo wa soso uyu mukuru tiga kuhuthia andu acio auga mundu utari muthomu tiga kuhuthia andu acio just listen to them thikiriria wana kwa matirathikiririo auga atiriri ati tutingikorwo na multiple choices nigetha mundu uria mukuru ndagathi haria kuria haha ni namna gani ukienda kuga ni atiriri let us have an all inclusive conversation thikiriria andu othe ni mathikiririo is it so difficult na gwire atiriri mutongoria thuragwo wake na gwire atiriri na abojo ki mutongoria thuragwo wake gwire atiriri abojo mutongoria thuragwo wake atongoria ki muingi ameke atia amani gacira haya we waje ndakuria kiuria haha kihuthu ndakuria atiriri kiria gitumaga cucu ni cucu ri tungithii gicagi nginya bible tugithoma twiraga atiriri baba wea thoma utwire haria muhunjia wa Mbugwara tuthomeire kia Joshua we niwe uhumburi umwire akwire ni Joshua eriku weri urenda atiriri cucu igirwo maundu kuma haha nginya haha niguo hote kumuconvince na kumwira atiriri prime minister oroka ni Raila ha turera kweheria uhoro wa riri siasa icio ciate gutire katiba ya nathondeko thiini wa thi uthome thiini wa history ya Bangkok yugaga atiriri in the history gutire katiba ya yathondeko igakorwo igana kwa igana 100% gutire ono ngithia America ndagikeno ina katiba ya makiria miaka 300 irio na dosari handu riu ngori atiriri niho ndera gukuonia atiriri niho unjire atiriri gutire kipenge gutire handu kuri kuoneka thiini wa thi unjire bururi ndathomire ngika research ikinjira atiriri bururi muna wa Japan kana wa Kinari ni wekire multiple choice ya thiini wa kuria kiuria kimwe kire gitu katiba ithondekagwo nundu wa riri because it has not been done anywhere else in the world does not mean that tutingekorwo turi mbere and it's okay no wega muno tukorwo na riri I mean let's have an all inclusive conversation tuigwithania atiriri ni muretikira 80% iyo ni njega how did you withanitie ni sawa no riu haha 20% haha murarega ri what are you guys talking about uga atiriri just hold on a second haha murauga mutirenda ri niki murenda tukakiuga atiriri ni tureherwo multiple choices option number 1 BBI in executive. Aundo cio araira ni areganite naguo. Ni ararega ni haugire atiriri. Nobody can stop. Nobody can stop reggae. Ndenda ukwira atiriri. Reggae gwire atiriri my brother Mr. Mwenda. Reggae ni kuga atiriri. Mutingegiria giti kia prime minister. Kigire thini wa gatiba. That's what you are saying. Let's have an all inclusive. Ndenda ukuria atiriri. Tugi atiriri. Just give me a minute. Tugi atiriri. Ni uke ni tukume support igana kwa igana marehe options 1 itikia prime minister executive goko kiho na BBI 2 ikoro ndiri na maundu maya mari na ndukarakare atiriri no ni democracy thikire ni he na bothi kinya bengwire na thikire nya bengwire ndiaguthikiriria gatheka tondu riri nduratwira atiriri ona turehe BBI tuigirire ithano mundu wa Garissa augia atiriri ndikwenda one man one vote mundu wa Mombasa na akigia atiriri uhoro wa migunda ndikwenda uhoro noyo mundu wa Kenya bengwire mundu wa Turukana na akigia atiriri ndikwenda uhoro wa kuga ati ni one man na githaka gitu kigana ine na central na niguo kunyitithania bururi guthiaga atiriri
thini wa watho hingo ciothe ri watho thondekagwo wi kindu kinyitanite kikuohaga na gikanjoha gitiri hindi kingikorwo ati uroiga atiriri muthi uyu rucio acenjia ngoro koigo na ngoda gukura na undu umwe ungirora andu ari ingi marari mwena wa deputy president umurie ni kipege kiriku matire makirmangaga ndenda gukura atiri Kenyambe ngurekerie ndenda gukuonia na Kenyambe nguonia na ungimurie na tikumenda ndenda unjire atiriri ndenda gukura atiriri taruge ndenda umurie atiriri oiga atiriri giti kia executive prime minister gutire handu umenye nda yathoma nyamu iyo ina kindu gitagwo executive prime minister ndiri okay pali uyu the head of government is not an executive prime minister. Who is the executive prime minister? Executive prime minister ni ule uranaga thirikari uikara state ule ni MP wa kawaida ule ikoragwo ungirora mamuna kamake methi ginya mathe wa speaker ule ungi executive ni ukoragwo niwe president president yakora ceremonial no president ura beko na deputy president gutire tofauti no Uhuru arathana riu kire tureka ri wathikiriria ti andu ingi mathomete nyamu ino na nyamu ino woro-ini ati uyu tondu ni muruthi ona thimu ino yake asmat ni okota ku download amithome kipege kwa kipege niguo kiuga atiriri prime minister turenda agathumbukora wambete kuga atiriri tutire na executive asa tondu executive ndagithurirwo parliament na akoro ahetwo mawira mari ahetwo mundu ro wina legitimate ya bururi uyu ri arithuragwo ni muingi na no ni president agacokwo no tondu mabangitwo wega muno mundu uria head kiria ni president agacokwo ni deputy agacokwo ni speaker wanyita agacokwo ni speaker wa national assembly ri matirenda kuigua we ndekora nona speaker wa national assembly ri ena hinya gukira prime minister ri ali koragwo ethi wa speaker na no maratira ati ni executive uriku ndutu ikuheni Wanjiku katiba gaka ri kiria kiuru ri ni twirwo atiriri ni kipenge fulani tondu ru kiria andu marehocia nikio ni kuga atiriri ati ni turongera Wanjiku murigo ngoria mundu atiriri kario centuru kario muikuyu ri haga igoti mwana ndari haga marihaga aya mundu wa ara megithumo matirihaga andu arangi mekora kungi ni uru muno reke ngwire njira turageretio irari njira ya kugererio karurihi-ini niguo tuthi tuhurane tupachurane andu makiugaga mutongoria wa bururi Central Province ground ti njega na nikironire nginya Kang'ata trust ne mutongoria wa bururi akanengerwo giti agathie handu hakuya marwa atorire mutongoria wa bururi mundu maranagia na thimu nake akamandika PO box kwa John Mo media niguo riri atakurugama riu ararugama ngari-ini ungimuthikiriria ri o arugama he ngari-ini aroria andu atiri ni ndahetirie kwaria ma uroria andu kana wahetirie na ni andu a Murang'a wi senator atiriri ni ndathurito no wira wa senator ni uriku ni guteta mbeca ureherwo mbeca kwanyu thiini wa kaunti yanyu yande arehetwo ya wira ungi ni fati ona ni andu matari merwo atiriri niki giatumire kukiritwo position ya senate andu tene moigana ndi wira tondu wira wa senate ithurikitwo purposely ni akurora mbeca cia county na guteta thiini wa national government ihote kuririci mbeca thiini wa national irehwo na guku riu parastato ni kubunjwo irabunjwo gutirikoro na parastato ikaraga guku Nairobi ukorage ngari sina gukwati citao cia Girigaca ni kuninwo jamu ino itwaro Kiambu Girigaca mathima kagure ngari ciao tutie gukoragwo na parastato thiini wa national iratigwo na mbeca nyingi na kamite nyingi cithondekagwo igaikaraga guku tauni na kahua no gukua karakua Kiambu okay na mathaa maitu ni maiko matira no mundu gwitwo Joshua ndio naina kaundu kamwe karako ikuhinyiriria muno makiria ngwiciria nda gwicokeria mundu gwitwo Mwenda reke nguhe ndagika o imwe na nuthu niguo korwo kirikiriria ukiaragiria mundu gwitwo Mwenda no nyende ngwiciria no wende akorwo gicoka mwena uyu ungi akorwo akimenya 20% njega thengio muno
no nyende gucokera ringi. Let us have a no inclusive conversation. Andu aya mararegana na BBI, what is the problem? Mathikiririo ti mundu aregana na BBI tugo wari uhoro wa kang'ata ukihana tari kumunyururia, but let's have a no inclusive conversation. Kang'ata araririo uhoro wake ni athikiririo mundu wikuria Kiambu town araririo uhoro wake ni athikiririo. Let's not just push it ndukahane tari gutindikira andu maratindikiririo this document njega. But let's have a no inclusive conversation. Mundu wothe ni athikiririo. Ndukauge atiriri ati twina ihenya, we are not going anywhere. It's not an emergency. Na nige nguri atiriri, it's never ever too late to do the right thing. Utiri ihenya riho ati ndenda gukwira mahenya meho ati ni tuhitukie no. Mundu gwitwo mwana kurigetwo ari ona mathaa maitu ni maiko magithira. Ndenda kwira muhecimu atiriri ni muhitukane kahinda karaihu muno. Angiko nginya ndagika eno haha araiga uhoro nda akuratiriri BBI hari eri ndingi kunginya gaturumo ndungicenjia tathikiriria ngwire amendment kabothi kinyambe ngwire tathikiriria nyambe ngwire niki gitumaga wigue gwitagwo bill kana amendment nene ndauga nenda gutuka ne kumenya bill tumika na bill once kwikiro irie kiraga ona president ndari hinya wa comment yohetwo ni riri abothi kinyambe ngwire yohetwo ni riri we thikiriria ngwire yohetwo ni riri yohetwo ni watho riu ri ngwire ri riu ina maundu maya ina maundu meri kambi yaya ira itoi emena uri marugamire mamenyethere na niguo mareru gutire ndawa ingi reke ngwire maundu ri ni maya meri tondu riu yathi senate na MP na parliament ri matingiongera gaturumo na matingiruta kwa no kuhitukia haya wona mahitukia akegure ucio niguo watho wona marikia hau ri itwarirwo thiini wa president haya yatwarirwo president ri ena thiku iria hetwo ni watho thiku 90 arikia icio atware kwa IBC yarora ri niwe gatukira na kiuria no ithure yuge atiriri kiuria kimwe gwitwo thimu na kio kiuria iki kingi gwitwo tai andu arĩa mekwenda tai nĩ aya arĩa mekwenda thimu nĩ aya eheo rũri yaheo hau gũtigakorwo ũndũ ũngĩ rĩu nĩ gwetanĩrĩra na tondu ground nĩ rahitwo kuma next week mathiĩ mena mũtongoria tondu ndakũra kĩrĩa gĩgatũma mũtongoria bũrũri wa bũrũri aririkanwo maica marĩa mothe egũtũra no kurehe mbeca icio arare tũrekerie mũndũ ũgwĩtwo Joshua ngoja maũndũ macio mangĩ tũrekerie mũthenya ũcio ũngĩ nĩ ngatho ndakĩra mũno nĩ gũkorwo twĩna mũthuri ndĩte mũno bwana mwenda gũkũ nĩ nyendaga mũno rĩrĩa tũraranĩria nake tondũ nĩ pikaga o tũ nĩ mũndũ kĩna wisdom ya igũrũ mũno na nĩ ngatho njoke ngeithie o rĩngĩ andũ kũrĩa gwitũ kawaida na ngwĩciria nĩ ũraririkana rĩrĩa njĩrĩga gũkũ nĩ ndagwetete mũthuri ũrĩa mũrata witũ wĩtagwo Moses Mwangi nĩ ahurũkirio na rĩu twĩna harambĩ nene mũno kũrĩa kawaida on Sunday nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria family na mũicimu ndagwĩta kũrĩa gwitũ agĩũka Sunday tũnyitĩrĩre family ĩyo nĩgetha tũhote kũrĩha bill ya thibitarĩ na tũhuke mũthuri ũcio ndakena mũno makĩria wacoka kũrĩa mwena wa kawaida mageithie mũno makĩria no makĩmere magĩthiĩ na mbere gũkĩrorera Mzalendo TV mũndũ gwĩtwo Benson Mwenda na erĩkĩrĩria nake nanie njoe kanya gaka njokerie mheshimiwa ngatho mũno gũkorwo na debate nĩguo na njoke ndĩmwĩre acoka kũrĩa kwa mũciĩ nĩ tũrahũrana na ũhoro wa NHIF hivi karibuni nĩ egũtuona nĩ tũrenda NHIF ĩcokete kũrĩha mbeca fulani andũ magatigwo magĩka harambĩ na andũ aitũ nĩ arĩa mwe marakorwo mena mathĩna tũikarĩte icikaro fulani nĩ tũrenda kũgĩe twarĩ South Africa gũthoma ũhoro wa nyamũ ĩtagwo levy fund nĩ ngari ciothe mũndũ wothe ũgũrĩte ngari akaikia kĩndũ thĩinĩ wa levy fund mũndũ wothe tũtingĩrĩ na harambĩ ya mũthuri ta ũcio tondu angĩrĩ na kandi ya NHIF nĩ kũhota kũrũgamĩra nginya mirioni 10 na ndikuona mũndũ ũkĩragia mirioni 2-3 harambĩ ici nyingĩ citũ tũkoragwo nacio tũhote gũteithia andũ koguo nĩ ngwenda na njĩre andũ mathiĩ na mbere mũno na kuoya kandi ya NHIF tondu NHIF nĩ ĩrateithia tarĩu korwo nayo tũkũhota gũtetera mũndũ ũcio akahota biro yake kũkorwo ĩkĩhũranwo nayo koguo njokeri na weroreri na arĩa matũma othe message na arĩa othe nguona magĩtũma
na tuge Mzalendo ekure na thie na mbere na kuria mutakinyete tondu ndero mutikinyete Bungoma no tuguithie Bungoma na niguo tuhote gukinyiria andu aria itu me Bungoma uhoro na andu aria othe haria muri reke tuthome BBI reke withomere na utangihota guthoma ri itaga cukuru kana mwana wa nyukwa kana muru wa nyukwa kana mundu urai hakuhi nae na pastor aria othe mekuo reke tuthomithie andu BBI o mundu atu itua riake tondu kahinda ni karoka gakue niguo tu itua riaku na gatire haraihu. Thank you muno makiria tumona mundu ugwitwo Benson Mwenda rondu mona mundu ugwitwo Joshua kuma kure mwena wa kawaida ajenero tukiuma nao gwa kahinda gaka tukiaria maundu matiganite megie report ino ya BBI gwicia tutiragiko tukirikia no twiko tukimeta kahinda kangi niguo tuko tugithie na mbere na ukiariria maundu maria magithie na mbere na ukiyumiria guku bururi ni turia kwa mwiro John Mom haria hothe ungikorwo ri urokigera mahinda mega urokigera muthenya mwega nake mwene nyaga arogithie na mbere na ukugitira ithuothe tukiuge bye bye turore ha kamera-ini tumere bye bye. Thank you.